niguo kuma bunge-inĩ ya kaunti ya Kiambu. Ma-MCA aya maigire thĩ wĩra ũrĩa matũmirwo kũruta nĩ mũingĩ makũnjanĩra shati na gũthimana hinya. Bara ĩno yambĩrĩirie rĩrĩa bajeti ya kũimbaimbia kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma thirikari ya Kiambu ĩtamanirio bunge-inĩ, na kuona nĩ gũkoretwo na njatũkano nene ĩgiĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩrendekithio, ngarari cia tumũka na macũngĩrĩro macio nĩ ngundi na mateke. Kuratuĩka ngarari ici ciambĩrĩirie rĩrĩa kwambĩkirwo njama ya gwatũrania kamĩtĩ ĩrĩa ĩramataga ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa kaunti nĩguo kũmba kamĩtĩ ĩngĩ mwanya ya gũbanga mahũthĩro ma kĩgĩna gĩkĩ, ũndũ ũrĩa warehire njatũkano nene gatagatĩ ka ma-MCAs. Oho kũrerĩkana atĩ kamĩtĩ ĩno yatũranirio nĩ amu arĩa mamĩrũgamĩrĩire nĩmendaga kũmenya ũrĩa kĩmanjĩka gĩa ciringi bilioni 1.5 kĩahũthĩkire, na makĩrega gwĩkĩra kĩrore bajeti ya kũimbaimbia kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma thirikari ya Gavana Ferdinand Waititu, ũndũ ũrĩa ũhotometie mĩrutĩre ya wĩra guothe kaunti-inĩ. Ma-MCA amwe marauga atĩ kũrĩ aruna ao marahũthĩrwo gũtumũra ngucanio nĩguo bunge ndĩgathũrime ũrĩa thirikari ya Kiambu ĩhũthĩrĩte mbeca. Nĩ Deputy Speaker wa ATAC personally na ngũthana rũbaũ rĩu nĩkĩo mbara ĩyo yagĩa, tondũ nĩ mũndũ ũkoretwo agĩkinyĩrĩria mũno gũkũ bunge na kuna mawatho procedure ya bunge. Assembly na executive nĩ institution igĩrĩ itiganĩte, na nĩtũkũria governor aikara na maũndũ make ma kũrĩa executive, nayo assembly itũ ikara na maũndũ mayo, na nĩgetha tũhote oversight executive. Kurumĩrĩra mbara ĩno, MCA wa Ndenderũ mũrunawe wa Sigona Ndĩiye na Ikino marũgamĩtio kũingĩra bunge-inĩ ĩno maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.